Wow, so murari wa Barothi wa Thayo TV nyoke ngeithi ciakwa nyambe ngeithi cia thiguku onako nereketie kuhatuka ya Christmas kuri ona kimundi kiu gitire kirathirire kirabio ngugweithie Merry Christmas na Happy New Year in advance todo ngwiciria no umuthi na rucio tugacoka kuonana wega next year. So karibu sana na ngwihoka nirai na thiguku njega we umite nja ya bururi uguka guku Kenya go celebrate thiguku ageithika muno makiria we uri okuri uratwirorera wi kuria nja wa bururi ona nda kugeithia muno we wi guku Kenya uturumagirira online nduri wahota gwikinyia guku karibu sana onawe na nigetha at least ukorwo uri party ya andu aria maturumagirira me guku Kenya turaigwa uyu ni kanitha utari na mihaka uyu ni kanitha otari mundu ungiurio angiwingira ni kanitha wa mundu wothe thiine wa thi we otwirораgira we uhotaga hihi ona gugithia hari othiaga we otahotaga tu ni tui kundu kanitha cia hingirwo kwi kundu kungi ona matire mahota ku access kanitha tondu ringi ku dini iri ikoragwo kutiti ya ukristiano no ringi ni hotaga kuingira Facebook no ukerorera niwe turakaribisha igongona riri tuka kurirutira Ngai na tukirutagira Ngai twi haha ni undu waku ni tondu ni ukoretwo uri supporter witu munene ni ukoretwo uri fan witu munene ni ukoretwo wi mutwiroreri wa online ni ucangagira thiine wa charitable events ile tukoragwo nacio ni ukoretwo uri sponsor thiine wa makanitha maitu studio teno na kuria kungi guothe usupportaga ona ginya kwa Pastor Garoya kwa Reverend Kefas ni ukoretwo wi partner ni ukoretwo ni urugamite ithenya-ini na muno itekwari horo wa andu aria ngejuge aya me haha ni mutu supportete na njira ya magegania muno makiria na ithwe turoiga mwaka uyu utanathira nitugwitikiria iguru rianyu turoiga nitukuheana mweke ucio nigetha tuhoere mabataro manyu tumwitanire na iguru ri muhingukire o haria hothe uri nitwe kuri andu mangihetwo promotions no he maundu mahingireirie nitwe kuri andu maisha mao mangiikarite wega no tariu he mundu ngoragia nake thikuge bururi uriku ni agereire mathina maingi muno no gakora agent waku ri wamuhurira thimu ndangikweheria kuria kana guthamie kuri uraikara no gakora ona ni mwarafu ne guku Kenya. So many cases cirathi na mbere twi haha kurugama ithenya-ini maundu macio mothe urona makwamite umuthi ni marakuamuka maria tukuhoya haha believe you me ati maundu macio ni megukuamuka uguo kaundu karia gothe wonete gakoretwo gekaritu mwaka uyu tutiraruga nako mwaka ucio ungi turaruga wi murathime turaruga we maundu maku mothe mathiete wega andu acio muhitanagia nao na gutire gitumi ginya ndonyu ni mwaremanirwo na wina mbia weri we umuthi horero hau. So karibu sana jitagwo Barothi wa Thayo kindu ngukwihoya ni ushare video no woe link yo wikirie murataguo na mushare na group iria ciothe ikoragwo online tondu mahoya maya tutagetite muno kuri andu aria mari kuria gaf na aria mari kuria diaspora no na aria mari nja wa bururi as a whole. Karibuni sana ni ndite Barothi wa Thayo ni ndamukaribisha na gekaribishe ndungata cia Ngai iria cikiri kuo muthi ting'ani hari inywe tugagwo uyu ni muci umwe na muci uyu ni kiorona ndirakiugire tukuhoya na Pastor Garoya na Reverend Kefas tondu ndio tukoretwo nao kuma hindi ya twambiriirie na no wega tondu ona request cianyu ni tugiciroraga so karibuni sana. Amen. Yes. We mwega mwiroreri wa Barothi TV kuria guothe wa Roma, America, Kenya na matura maria maturigiceirie Ngai witu mweke maundu mega na mweke maundu motugi na maundu matha ni ngutiga Ngai ni tondu akigongona giki githeru kiria turagita Church Without a Limit ni tondu haha tweheretie dini ciothe tukeheria taito ciothe twi haha nigetha tugwatanire na inyuĩ na turikie mwaka na inyuĩ na nigetha Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Biblia yuga heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake na nikio tukatũrĩkĩrĩria na Ngai nake Ngai onekane igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ itanĩra na ithuĩ hingũra ya ngoro yaku kwĩ Ngai nake Ngai ni agũtũma mũtũrĩre waku ũcenji kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marĩa mothe twĩnamo mũthenya ũmũthĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho rĩa kwehera mbere ya Ngai rĩa kũhoera mabatara rĩa gũthathaiya Ngai we are ready before God. Haria hothe uri ona wi wĩra-inĩ ona kon headphone yo gwĩkĩra matũ eterera kuma kwĩ Ngai and your life shall never be the same again. God bless you. God do you good. Amen. Karibu sana Reverend Kefas. Thank you muno Barothi. Yes. Twi ha muthenya umuthi ni tando wa kuhoya ni tando wa mabata tukira Ngai ni wega na at least tukira mwathania twaruhirie ngoro citu na meciria maitu
Tonako tukuanĩtie thĩinĩ wa ngoro citũ, tonako twĩcirĩtie maũndũ maingĩ mũno. No maandĩko mugĩte tũthiĩ mbere ya Ngai, twĩna ũcamba na nĩtũkwamũkĩra tha cia Ngai na wega wa Ngai. Na nĩkĩo twĩ haha, tondũ Reverend Kevas, njũkĩte haha nĩgetha tũhoe ibata rĩu rĩaku. In fact, reke ngwĩre ndĩraiguithĩka kwĩna maithori Ngai egũkũgiria. Ũkoretwo rĩngĩ ũrĩrĩte nĩ tondũ wa nyũmba yaku, rĩngĩ nĩ tondũ wa ciana ciaku, rĩngĩ nĩ tondũ wa kĩhiko gĩaku, rĩngĩ nĩ tondũ wa wĩra ũigaga wĩra ũkĩgũaga, rĩngĩ na wĩna nja wa bũrũri ũrenda marũa maku, wĩkarĩte mĩaka 10 na wendaga gũka nginya kwanyu ndũngĩũka tondũ nginya marũa matirĩ marauma. No ndenda ngwĩre mwaka ũyũ ũtanathira tondũ tũtukanĩrie Ngai, marũa macio nĩ mekuma. Rĩngĩ nginya mwana waku nĩ ũrire ũrenda acoke, rĩngĩ ona ndũthiaga, ĩtĩkĩria Ngai ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ, rĩngĩ ona ndwonaga thaa ici tũraria, Ngai witũ nĩ egũtũma wone, rĩngĩ ona thaa ici ũratũthikĩrĩria ũguo, rĩngĩ ona nĩ wagire na icio ũgwaga oro ũguo ndũmenyaga kĩrĩa gĩtũmaga ũgwe, nĩ ta kĩbaba gĩa kũnyitire. Ĩtĩkia Ngai, twĩ haha tũre Ngai nĩ wega na tũhoe thĩna ũcio, tũranyitanĩra mahoya haha. Maandĩko maugĩte ũndũ ũrĩa erĩkana atĩ tũmagetĩkanĩria Ngai nĩ ageka, na ndĩna makũĩ na ũndũ Ngai areka ũmũthĩ, tondũ twĩ haha nĩ tondũ waku. Mwaka ũtanathira Ngai aringe kĩama kĩrĩa kĩro nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Amen. So Kejoe Pastor Garuya ngetha mbe agĩtũhingũrĩre na mahoya, tũingĩre worship kidogo, tũingĩre thĩinĩ wa program ya muthenya wa umuthi. No ngwĩre ũndũ ũmwe, no korwo hihi wĩ hau na wĩna maũndũ maingĩ ũgwĩkaga, no nyende tu ũtũhe time. Wihe time. Uge mwaka ũyũ nĩngwagĩire time Ngai. Mwaka ũyũ nĩngwagĩire ihinda. Baba nĩ ũndathimĩte no nĩngũimĩte time. Baba ũndathimĩte nginya ngoretwo itegũkũhoya. Na nĩnjũĩ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo makĩgeria nginya kũhoya, ũgakora wathiĩ kũhoya no kũrĩra. Nĩ marĩ ũragerera ũkaga hinya. Tũkĩte ũmũthĩ nĩ ũndũ waku wĩ ũremetwo nĩ kũhoya mwaka ũyũ, wĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũhĩre ngoro nginya nĩ andũ anyu magakũritũhĩra ũkonaga rĩu na hatia ũtinda ũkĩhoya Ngai, angĩkorwo andũ anyu matirakwa rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Tũragũkaribisha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũingĩre. He andũ makoretwo matarĩ na grace ya kũhoya o nawe. Tũkiuma haha rĩu ũgũkorwo kwĩna grace ya kũhota kũhoya. So karibu sana. Kĩtoe. Gaturume ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho na twagũca rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We ũrigicĩirio nĩ athuri 28 na ciũmbe 4 irĩ muoyo na tharaika ngiri na ngiri maugaga gũthera niwe twatĩĩa na twambararia na twagoca rĩĩtwa rĩaku gatũrũme ka ũthingu. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ nĩ twarũgamia mbere yaku, wĩtĩkĩre gũthaithĩka mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũcerera ngoro citũ. Nĩ twacenjie studio na Mwathani, nĩ twamĩtua kĩgongona gĩaku gĩtheru, na tondũ kiugo gĩaku kĩarĩtie na gĩkoiga Jehova, ũndũ wothe tũkohora gũkũ thĩ igũrũ nĩ ũkohorwo, na kĩrĩa gĩothe tũkoha matu-inĩ gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo. Ũndũ ũcio Ngai nĩ twatua studio na kĩgongona kĩa Ngai gĩcerwo nĩ araika Jehova, andũ maihũrio na Roho Mũtheru, andũ mohorwo Jehova, hinya waku ũcuke Jehova, me gavu me Amerika me kũrĩa guothe marĩ, me gũkũ Kenya Jehova, me wondi kana njera Jehova, me mĩciĩ kwao ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ĩtĩkĩra kũmacerera, ũrĩa wanacera wanagirania maithori, kũrĩa wanacera wanahonania. Ũracerire kwa Hana kũragĩa na mwana, ũracera kwa Jairo ũratĩria mathiko. Githĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtĩkĩre gũcera no cenjie mĩtũrĩre ya andũ aya, tondũ nĩ marĩrĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ marĩrĩte mwaka ũyũ wothe, nĩ macahithĩtio nĩ ndwari mwaka ũyũ wothe. No mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kiugo gĩaku kiuga kama kĩrĩkĩro kĩũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria, we must finish well, we must finish well. Ĩtĩkĩra ũtatũ waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tunakukaribisha uwepo wa Bwana. Roho Mũtheru wa Ngai, reke gũkorwo gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũgĩgũthathaiya Jehova, reke gũkorwo gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũgĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku na kũrĩambararia kĩgongona gĩaku gĩtheru gĩtĩkĩre kwario ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa, twakũgoca Ngai. Hallelujah. Katika jina la Yesu nikwenda kuradhimu niwe Yesu. Hallelujah. Nikwenda kuradhimu niwe, nikwenda kuradhimu niwe, nikwenda kuradhimu niwe.
moyo na roho ngoro yakwa ĩone ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ngoro yakwa ĩyo ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke thĩinĩ witũ ke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ngoro yakwa ĩone nĩngwenda kũrekerwo mehia Jesũ nĩngwenda kũrekerwo mehia nĩngwenda kũrekerwo mehia Jesũ ngoro yakwa ĩone ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ngoro yakwa ĩone ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke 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 ngoro yakwa ĩone Jesũ mũtharaba wakwa nĩndethigĩrĩra ikĩre mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga
Jona igiri muhoro wake na mandiko mugite no riri ndiri kurutagira igongona ngeinaga rwimbo rwa gucokeria ngatho ngehingagia mihitwa yakwa iria nie ndehitire uhonokio umanaga na kuri Jehova nigucokera Jona igiri muhoro wake na mandiko mugite no riri ndiri kurutagira igongona ngeinaga rwimbo rwa gucokeria ngatho ngehingagia mihitwa yakwa iria ndehitire uhonokio umaga kwi Jehova. Mwiroreri wa Farothi rwa Thao TV gutire kindu kiega ta mwaka ukirikirira ona utananeana mabata maku kwira Ngai ni wega. Sure. Ni kwina andu makuire Januari, ni kwina andu makuire Februari, ni kwina andu mathikiru nginya mweri wa kanana, ona ni kwina andu turathikire mweri ucio urathirire. No we Ngai ni akuhotanire agakuhe thayo na agaukinya nginya hinda ino. He undu umwe Jona ugire. Jona ari thiini wa nda ya kiunguyu ndagiahotire kuoya moko na iguru to turoya moko na iguru ndagiahotire guturia marunda ya kiunguyu no makigianaga nginya na maraku thiini ho undu mwekire akiririkana gucokeria Ngai ngatho one thiini wa nda ya kiunguyu airie-ini gatagati atoe kumirira gwake akigo muthino gukurutira igongona ria gucokia ngatho acokagia ngatho enda-ini ya kiunguyu maro-ini itu no ucokie ngatho ona utahikite no ucokie ngatho ona utari na wira tondu Ngai witu ni gukuhe wira no ucokie ngatho ona wi nda ya kiunguyu maybe ni unathira muhunjia ndi nda ya kiunguyu muhunjia ndie na wira muhunjia ndi na mathire nginya ndie ngure nyumba na ki Jona ndetereire ume nda ya kiunguyu nigetha acokie ngatho aca acokirie nda ya kiunguyu ndi tuwina kinda gucokia ngatho na ndugacokie ngatho tu ni tondu mundu maria Ngai agwikeire nigetha tugicokie Ngai ngatho haha tucokerie Ngai ngatho ni tondu we ni abatie gucokeria ngatho kana wi muhonu ndurabatara ucokerie ngatho tondu tu akuhona ni tondu we ni Ngai uhonanagia mucokerie ngatho tondu gwitumi kiu kana thaa ici ni urathira ngomete gitanda no mucokerie ngatho we hau gitanda-ini kiria kingenagia muharo wa 10 mandiko mugite nake Ngai agiatha kiunguyu gigitahika Jona immediately hindi ya Jona ndikireire na akiuga ni nguruta igongona ria gucokia ngatho thamakio yathiru mutahike owe na kio muthi kana after gucokia ngatho kwina maundu me gutahika gwi githina gigutahika gwi kimurimu gigutahika gwi cancer gigutahika kwina maroho macio mana kugia irumi cia na kugia majini mana kugia ona nguo ciirwo ikirutwo magongona nikio turite na mathiru turamenya uria mahana nikio turite na ionda itarathira oine kana umuthi after gucokia ngatho ni kuri na thamaki iragutahika ni ndenda tu hari ori turia maru maku eko no hote oyo moko maku na iguru tu eko no hote ona eko we ngari ne kira hanini ndageke mwe beige kado hanini leke twere tu Ngai ni wega no tuhotaneire no urandi gutunira mwaka wa 2021 kwina covid na Ngai agatugitira wina thayo wina family yaku wina ciana ona ringi wi muritu leke twere tu Ngai ni wega ni tondu wega oyo moko maku na iguru turia maru wenda gukoma leke twere Ngai ni wega ni tuhotaneire no tugiria hatikio wiko Tikwirutanĩria witũ Igĩtiwe Ngai nĩguo Ngai tu nĩ kwendeka tu I honor you, I praise you. Oh Jehovah, give it to him. Oh Jehovah, Labona Marabazeri, Sharabaga, Rekamazo Karababosa, Rekamazo Karababosa, oh Shalabaganda Rababosa, oh Shalaba, it's all about you. It's all about you, Jesus. It is not by might, it is not by power, but it is not. Oh, Shalaba, Rila, Shalai, Rebena, Masai, oh, Shalabena, Masai, Shalai, oh, Shalabena, oh, Shalabena, Nivebona, Nivekete, oh, oh, Shalaba, Rekamazo Karaba, Jehovah, oh,
Mwathani nĩ tuga nĩ wega. Jehova angĩ marakomete thibitarĩ wiki. Mwathani ũratuĩka ũhonio wao Jehova. Nĩ tuga nĩ wega nĩ ũrĩa wĩkĩte. Nĩ tũrakũmbarĩria Jehova. Angĩ maigire mawĩra magĩciria nĩ mekũgũa. No mũthamaki ũranyitĩrĩra mawĩra macio. Na nginya thaa ici marĩ ona mawĩra Mwathani. Nĩ tuga nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte. Angĩ mũthamaki wa thayũ marahoyaga visa na ũramahe Mwathani. Angĩ mũthamaki maretagĩra marũa na ũramahe. Jehova nĩ wega. Angĩ marahoyagĩra andũ ao na nĩ monete nginya makĩhonoka. Nĩ monete nginya magĩcenjia. Mwathani nĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩ ũrĩa wĩkĩte. Mwathani kũrĩ na andũ angĩ ona marakwĩra nĩ wega nĩ ũrĩa mahotanĩire. Matirahikanĩtie nĩ marahikanirie. Matirahikĩte nĩ marahikire. Mwathani nĩ wega nĩ ũrĩa ũtwĩkĩire. Nĩ ũtũmenyereire nĩ ũtũhotanĩire. Mwathani kuma bũrũri witũ nĩ ũtũhete tha ciaku. Nĩ ũmenyereire bũrũri ũyũ. Korwo nĩ ngomororagio Mwathani angĩraugaga atĩ nĩ ũgũthira. No mũthĩ nĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩ ta andũ a bũrũri nĩ ũhotanĩte. Nĩ wĩkĩte maũndũ manene maũndũ magania Jehova. Nĩ wega nĩ ta andũ a kũgitĩra nginya atongoria aitũ Baba kũngĩrĩ na mbara. No nĩwe wĩkĩte o ũgatũhe thayũ na njĩra nene tondũ we nĩwe thayũ witũ Mwathani. Ũhete ihiko citũ thayũ na njĩra magegania. Nĩ tũragũcokeria ngatho. Thigũkũ ĩno mũthamaki angĩ mamarĩte na thayũ. Nĩ tũkenereire thayũ waku na njĩra magegania. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wĩkĩte Baba. Ona toroguo nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa we ũrĩ. Warĩ kuo na nĩwe gũtũũra kuo Mwathani. We nĩwe kĩambĩrĩria na nowe kĩrĩkĩro. We nĩwe ũtũũria witũ nĩwe hinya witũ. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro. We nĩwe wĩhitho witũ Mwathani. We nĩwe ũtũkiragĩria mĩrũthi. We nĩwe Mwathani njĩra mũtũũrĩre-inĩ itũ. We nĩwe Mwathani ona ma. We nĩwe muoyo. We nĩwe wokire ũgĩkuo mũtharaba-inĩ nĩ ta andũ witũ. Ũgĩita thakame nĩgetha tũkũũrwo. Awa nĩwe ũtũtuĩte athingu. Jehova ti kũng'ang'ana gwitũ. Ũtũrĩte mũthamaki ũthingu nĩ kĩheo nĩ ũtũhete kĩheo gĩa ũthingu. Mwathani ũtũhete nginya ũhonokio. Nĩ twakwĩra nĩ wega Baba. Ũkoretwo mũthamaki wa thayũ ũgĩtũhingũrĩra mĩrango. Jehova twanagwĩta nginya ũkaigua mahoya maitũ. Ũgatuĩka mũthamaki hingo nĩ ũtũhingũrĩire. Nĩ twakwĩra nĩ wega Baba. Nĩ ta andũ we ũrĩa ũtariĩ. Nĩ wega ona nĩ ta andũ maũndũ marĩa ũtũbangĩire. Maandĩko makumugĩte nĩ ũtũbangĩire maũndũ moru. Ũtũbangĩire maũndũ mega Mwathani. Jehova nĩ tũragũtĩĩa nĩ tũrakombareria. Tuge atĩa Baba tiga Jehova. Tũire gĩkombe kĩa ũhonokio na tũcokie ngatho. Jehova tuge atĩa Mwathani. Tiga tũkire tu na tũkwĩre nĩwe. Tũranyitanĩra mũthamaki na ciũmbe iria irĩ muoyo. Ona thurire 28 arĩa mathirũkagĩria gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene magĩgũcokagĩria ngatho Mwathani. Ona ithuĩ mũthamaki tũragũcokeria ngatho nĩ ta andũ we nĩwe warĩ kuo. Jehova we nĩwe wĩ kuo na nowe gũtũũra. We nĩwe mũthamaki ũtũgitagĩra. We nĩwe ũtũnyitagĩrĩra. We nĩwe ũtũmenyagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe mũthamaki hĩndĩ ya kwĩna andũ mũkoragwo ũrĩ ũtheri witũ. We nĩwe njata Mwathani ya kĩwari. We nĩwe riũa rĩa ũthingu Mwathani. We nĩwe Ngai. We nĩwe Jehova Shikenu Jehova. We nĩwe ũtũheaga nginya mahinda marĩa tũtarĩ. Jehova Daudi akiuga nĩrĩona mũndũ mũthingu hawa ũmũtiganĩirie. Ndũrĩ watũtiganĩria. Ũkoretwo mũthamaki ũrĩ mũigua witũ. Ũkoretwo mũthamaki ũrĩ mwĩhoko na njĩra nene. Nĩ tũragũtĩĩa nĩ tũragũcokeria ngatho. Nĩ tuuga mũthamaki nĩ wagĩrĩire. Nĩ tuuga mũthamaki wĩ mũtugi. Nĩ tuuga mũthamaki wĩ mwega. Baba kwĩna andũ thaa ici manyitanĩire na ithuĩ matũrĩtie maru. Ona makomete makiuga nĩ wega. Nĩ ũmagegetie nĩ tha ciaku. Nĩ ũmagegetie nĩ ũrĩa wĩkĩte. Nĩ ũtũkinyĩirie mũthamaki maũndũ manene. We nĩwe wokire Baba ũgĩtuĩka mwĩhia nĩgetha tũtuĩke athingu Mwathani. Ũgĩkua irumi citũ nĩgetha tũgĩe kĩrathimo Baba. Nĩ wega Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Thank you, Lord. Yes, Lord Jesus. Oh, Jesus. Oh, my God. Oh, Jesus. Oh, Mazeka Raba. Oh, Jesus. Negua Gai. Negua Jesu. Newe Gai. Negua Gaturumeka.
tuga tũrĩa Paul augire arĩ ũguo nĩ ta andũ a wega Mwathani nĩwe tũtuĩte ũtũũri nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ wega nĩ tũtuĩte ciana nĩ tũtuĩte Ngai thĩinĩ wa ũthamaki waku ona tũtuĩte ciana cia ũthamaki ona tũtuĩte ciana cia ũtheri Mwathani we no tũtuĩte gũtuĩka moko-inĩ maku ũgĩte Mwathani ũtũcorete moko-inĩ maku nĩ twagũcokeria ngatho o we ũtũgitĩrĩte na rũirigo rwa mwaki amũkĩra ngatho amũkĩra ũgoco wothe Mwathani hallowed be thy name Father hallowed be thy name Jehovah God hallowed be thy name Jehovah Oh Jesus, oh Jesus, oh Mazeka, oh Shalabaganda Riba, Nemeke, Jehovah, oh Mazeka Rababosa, oh Shiremena Maganda Rababosa, oh God, ngoro yakwa nĩcigiahotire tiga wanjarageria kanjĩra gatere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ
ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai no mehia. Na Biblia ikauga thĩinĩ wa Romans 6 tũngiuga tũtirĩ na mehia tũngĩtua Ngai wa maheni, na ithuothe nĩ twĩhĩtie tũkanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona gĩtheru. O kiugo kĩu twathomerwo thĩinĩ wa Jona, Biblia ikauga na andũ a Nineve makĩrĩrĩra Ngai. Nĩkĩo mũthĩ twenda kwĩra Ngai wĩricũkwo tige gũtũitĩrĩria ruo. Wĩricũkwo Ngai na wĩtĩkĩre gũthaithĩka harĩa othe ũrĩ. Nĩ njũĩ rũgano rwa mweka ũyũ wothe kana matukũ macio macokete na thutha, twanekora nĩ tondũ wa maũndũ makĩrekaine tũkagwa mehia-inĩ, tũkagwa magerio-inĩ. Na nĩkĩo Biblia yugaga mwenye haki huanguka mara 7 lakini mara ya 8 anasimama. Na nĩkĩo Mika augire thĩinĩ wa Mika 7 mũhari wa 8, thũ ciakwa mũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũngenerera, nĩ tondũ ona rĩrĩa ngwĩte nĩ njũĩ no ndĩrĩrũgama. Ona rĩrĩa ndĩ nduma-inĩ Ngai no arĩtuĩka ũtheri wakwa. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ tũrenda kwĩra Ngai wĩricũkwo tige gũtũitĩrĩria ruo. Ũrĩa wericũkirwo werirĩrwo Nineve nĩguo tuoka gũkũherera. Gatũrũme ka ũthingu tondũ ũihũrĩtwo nĩ tha. Wĩtĩkĩre gũthaithĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũkauga ũkai tũcire thĩinĩ wa Isaia 1:18, ona okorwo mehia manyu matunĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmerũhia o ta ira. Ona okorwo matunĩte ta thakame no ngũmatua ta werũ wa guoya wa ng'ondu. Na nĩkĩo harĩa hothe ũrĩ ũka tũcire hamwe na Ngai. Ngai akiuga thĩinĩ wa Joeli 2:kurutia mweri wa 15, tambũra Ngai ngoro cianyu harĩa hothe ũrĩ. Ĩra Ngai narĩ korwo Ngai ndũkanduĩre na marakara. Ũndũ ũyũ ndiekire ngĩendaga. Ũndũ ũyũ nĩ aciari kana nĩ andũ kana nĩ itũũra rĩatũmire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩra Ngai agũkinyĩrie tha ciake tondũ itirĩ mĩhaka. Ĩra Ngai aigue tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Habakuku 3:kurutia mweri wa 1 akiuga Ngai nĩ njiguĩte ciĩko iria waneka tene, ngagwatwo nĩ guoya mũingĩ, nĩkĩo ndĩrahoya ngoiga beside your anger recall mercy. Beside your anger Lord recall mercy. Oh, shalabana mazika. Nĩtuoka mbere yaku Ngai tũkĩheramĩka na mahĩtia tondũ tũrĩehia mbere yaku na kĩrĩa gĩtũigaga kũraya nawe gatũrũmĩka Ngai nĩ mehia, na rĩu gatũrũmĩka ũthingu ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩtwathengerera gĩtĩ gĩaku kĩonene, nĩndathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Tũngiuga tũtirĩ na mehia-rĩ tũngĩgũtua wa maheni. Igua tha Jehova, igua tha mũtũũra muoyo, igua tha Jehova, igua tha Ngai. Igerie na marakara maku-rĩ, reke tha ciaku itũkinyĩrĩre. Igerie na marakara maku. Ngai wĩricũkwo ũtige gũtũitĩrĩria ruo ta ũrĩa wericũkirwo Nineve thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hamwe nĩ twaumire hiko-inĩ citũ Ngai nĩgetha tũteithĩke thĩinĩ wa mũtũũrĩre. Angĩ Jehova tũgĩka maũndũ tũkĩrongoria Ngai ng'eni nĩgetha tũteithĩke thĩinĩ wa mũtũũrĩre. Jehova tũkiuma njĩra-inĩ ciaku nĩkũ kũngĩ tũngĩũrĩra, nĩkũ tũngĩthengerera Ngai, tũngĩũrĩra gũtũũranwo nawe, tũngĩgera gũtumio thĩinĩ waku. Igua tha Ngai. Ndungata ciaku nĩ tumĩte nja ya kiugo gĩaku, aini nĩ tumĩte nja ya uge waku, atangathi nĩ tumĩte nja ya uge waku, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Jehova ndũkareke tũhinge mwaka ũyũ na mehia maya Jehova. Angĩ twarutire nda ti kwenda, nĩ kũrigwo ũrĩa tũgwĩka. Ngai igua tha,
igwĩra andũ aya kutha Jehova aingĩ twendirike mwĩrĩ nĩgetha tuone mawĩra ũigua tha Jehova nĩ tondũ tha ciaku itirĩ mĩhaka ũkinyagĩria ngiri na ngiri tha ndagũthaitha wĩ mweri 30 mwaka wa 2021 December hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ inyia tha ciaku Ngai nĩ tũĩ kĩrĩa kĩngĩtũgirĩrĩria tũcerere nĩ mehia Ngai ui Mwathani ndũkaririkane mehia maitũ riganĩrwo Jehova nĩ mehia maitũ githĩ ti kiugo gĩaku kiugaga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrekeirwo mehia make naguo waganu wake ũkahumbĩrwo tũrekere mehia maitũ naguo waganu witũ rĩ ũkĩũithie mbere yaku Jehova ya nĩgetha ũcerere andũ aya yaku nĩgetha ũcerere andũ aya yaku Ngai nĩgetha ũcerere andũ aya yaku Mwathani nĩgetha ũcerere andũ aya yaku nĩgetha ngoma ndakone accusation twanawerwo nĩ ndungata tũkauga itirĩ na hinya no nĩ mehia maitũ marũgama mbere no ũmũthĩ Ngai riganĩrwo nĩ mehia maitũ riganĩrwo nĩ mehia maitũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũthaithĩka wĩtĩkĩre kũigua tha Ngai ona mehia ma bũrũri-rĩ githĩ matitũmaga itũũra rĩthahe mehia ma atongoria matitũmaga Jehova kwage ime rĩa matu-inĩ ndũkareke tũingĩre 2022 ui na wonje na mehia marĩa tũkoretwo namo ndahoera andũ aya yaku Ngai tũngĩhota atĩa kuma haha githĩ tũrĩrĩ ũrĩthiĩ hamwe na ithuĩ ona andũ aya yaku Ngai tũtiĩhota kuma haha mbere yaku nginya rĩrĩa ũrĩtwarana hamwe na ithuĩ twarana hamwe na ithuĩ Ngai twarana hamwe na ithuĩ Jehova tuatua shingo ngumu tusamehe niwe twabatara niwe twarĩrĩra niwe twakaĩra tume kaũthingo
Tuimbe pamoja. Ndiye hata itane nawe okangoro. Our desperation today is all about you. Ndiye hata itane nawe okangoro. Ndiye hata itane nawe okangoro yakwa oka odadi nemenyete feno dembogendi jetereire omuthenya mweru
oka Jesu kane ngwetereire yoha baba ohe onkiriria ngoro yakwa eyoro nĩ thayũ nĩkuo baba rorie mothe mathĩ thĩna woka njĩtaga Mwathani rĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe nĩatwonire rĩrĩa twerigĩtwo na gĩtũiga mũbango-inĩ wake thĩna woka njĩtaga Mwathani rĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe nĩatwonire rĩrĩa twerigĩtwo agĩtũiga mũbango-inĩ wake tũine oka Jesu wetereire yoha baba oyo kirĩrĩria ngoro yakwa nĩ thayũ nĩguo baba rie mothe mathĩ. Oh, thank you so much. Nitukwendaga uko na representative umwe wa kuria GAF na umwe wa kuria diaspora na ndĩreciria ekuhuthira tukwendaga hihi kono nekane na Zoom na twina link ya Zoom no twende mundu uria kwenda ku represent andũ a diaspora na umwe wa kuria GAF ekuhuthira namba ĩno 0718 443333 0718 443333 oige ha WhatsApp ni kwenda ku represent andũ a GAF na andũ a diaspora nigetha tukirikiriria session ino turathie tune ya muthia riu nigetha tuhote ku muikia live ni uko atumirwo link na ni ukorwo akirehwo mwe kwa mwe nigetha akorwo akirepresent andũ ame kuria GAF na umwe represent andũ ame kuria diaspora uguguthio WhatsApp ya namba ya 0718 443333 thaici nigetha uria wina thimu iyo ni kuhota guikiria link ya Zoom nigetha wingire ho na nigetha agutumire ginya password na wona waingira ni ukuigwo standby nigetha tukirikiriria session ino twathie tu ni session ya muthia tukorwo na mweke ucio wa kuhota gugwitikiria wingire thiini wa session ino na ukirugamirire andu acio GAF na wa kuria diaspora. So tuigwe rwimbo rumwe na he rwimbo rwa Elizabeth Nyambere wega kuina gucinirwo rwo tuingiria nigetha tuthie kwa Reverend session ine ya mwisho area mekugayana na Pastor Garuya nigetha tucokere tukikorwo tu standby ni undu wa mundu umwe wa GAF no umwe wa diaspora na Ngai ni akumurathima ni jonera mene rwimbo ruriko he rwimbo rwendirwo ni andu muno na ni rwega muno agedi kombo mereria motika make mathina magathira enywe mukene gemigo kagwathera tegai mato muibe masaka ya matuko na mathire agedi kombo mereria motika make mathina magathira enywe mukene gemigo kagwathera tegai mato muibe masaka ya matuko na mathire atuma kanako nigekuthira otheri wa Mwathani naguo twarire atheru tugakena riria Mwathani akoiga okai muhuruke minoga yothe gatuma kanako nige
ukai muhuruke minoga yothe agendi kumombereria motika make mathina magathira nanywe mokene yamigo kawatera tengai mato muige masaka yamo tuko namo madire wadani wakwa chakanderia tawa nyume to duda ndedumanene tuko tukihoera prayer request cianyu so mundu othe atumite prayer request na wewe taratumite ni ihinda rĩaku tuko tukikuhoera so karibu sana Reverend. Luka 5:17 mariko mukite muthenya umwe ni kurutana arutanaga na wafarisai na arutani a watho aria mokite kuma matura mothe ma Galili na Judea na Jerusalemu maikarite thi hau vasino hane ndo nyite naguo hinya wa Ngai wa kuhonania wari hamwe na Jesu naguo hinya wa Ngai wa kuhonania wari hamwe na Jesu ndenda witikirie Ngai ati tukihoera mabata maya mothe ona maria mangi mothe mwandikite na maria mangi ona muragweta nginya thaici Ngai uria wonaga hitho-ini na Ngai uria wonaga mabata mothe mariko mugite thini for Isaia ona tutana hoya ni atuiguite ona tutanarekia ni akinyaniirie noguo niguo ndiretike tukihoya heno ndu Ngai areka na heno ndu Ngai arahingia so tukigira moko mabata maya maria mothe winamo Ngai ni areka thiini wa ritwa Jesu Kristo mwathani wenwe ihiga ria koine wenwe Ngai nduire wenwe hinya wothe wenwe taithio wothe wenwe kirigiriro kwina andu mwathani kuma mene tiganite mandikite mabata me haha ona mangi mandikite request nyingi mwathani age mwathani Facebook age WhatsApp age muthamaki ona thaici marandika ni umoye maundu maria mothe maragerera na tunyitanire ha mwathani ugete haria ndorikana tatu mari Jehova wewe wiho ugete undu uri ndorikana tatu magetekaniria wewe mucio matuini ni ukahingia ugetura maundu maria tukahingura mwathani ni makahingurwo daici na ndagikeno mwathani hena andu turahingurithia daici makato makegio ni maroho moru makato muthamaki magitwo tuko makato muthamaki makihuthirwo kimwiri ni maroho makato makomo nao ni maroho moru mwathani thaini wari twithiro ya Jesu Kristo ndaria mwaki wokori ndagikaine ino kuria wothe mari nyumba-ini ciao ngai-ini ciothe mwathani kuria wothe maturitie maru makoya moko mao na iguru cio ciothe ndaikanja ndatuanga cio ciothe ndatuanga cio ciothe in the name of Jesus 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 cio ciothe cia majini cio ciothe cia ugaga cia no haya matigathereme makaigaga mawira makagwo mwathani makandikwo mawira magafutwo Jehova makeragwo ati no nginya mene ana kimwiri nigetha mandikwo Jehova na mene ana magafutwo twakanja magogona mauchawi maria manaria kinyume na nyumba ciao maria manaria kinyume na ciana ciao maria manaria kinyume na mĩrĩ yao Jehova ndagĩkaine ĩno ndaigata marhoma majini thikarĩriai I address you right now in the name of our Lord Jesus Christ mũtirĩ na hinya rĩngĩ mũtirĩ na ũhoti rĩngĩ mũtikũnyita andũ aya angĩmũthamaki ciana cio igũaga ikanyitwo tarĩ gĩbaba mwathani ngaita ndaigata roho ũyũ wa gĩbaba ndũkũnyita ciana ici rĩngĩ in the name of Jesus Christ angĩmũthamaki nĩ ruo rũnyitĩte mbaru ciao nginya thaici matirahota kũhuhia nĩ ũrĩa manyitĩtwo mbaru ciao mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria mwaki wohonio ndaria mwaki wohonio ndaria mwaki wohonio mwathani magogona mama jini rekia dayo teno imbĩte mwathani akĩrũnginya nĩ growth thĩinĩ wake I flash out that growth right now I flash out that growth right now I flash out that growth right now in the name of Jesus Christ mwathani magũrũ matũrĩte maimbĩte ũyũ ũkoretwo ũkĩgeria gũthiĩ ndahotaga gũthiĩ mũciĩ ũrĩa ndahotaga gũkinyũkia mwathani ndaigata mwathani wa ibocio
nena mahazo teheribada Yes. dala toto de handa na mozota Oh, Jesus. rarara toto de handa rapakoshi magairi miavasa mwathani God. cia raisi cia nyitanire nginya itihotaga kurekania na nikio muthamaki ndahotaga guthii ndaigata ndaharada ndohora rarara ndaigata mwathani ndaigata ruo ruu mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani ndaigata wĩimbo wothe thĩinĩ wa nyondo ici citurite cimbĩte mwathani citurite ciĩkĩtwo operation icihonaga ndari operation ya mũciĩ wa matu-inĩ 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 mwathani aya maraturora thaa ici na matirahota kũhuhia mwathani reke manjie kũhuhia wega kĩoho gĩothe gĩa gĩthũri rekia rĩu anjia kũhuhia wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatangatha mwaki wa ũhonio ndatangatha mwaki wa ũhonio ndatangatha mwaki wa ũhonio mwathani nĩ wega nĩ tondũ mũtumia ũtarahotaga kũinamũka rĩu mũthamaki nĩanjia kũinamũka thaa-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndadangalama ndololo hata malova siria shana mwathani ũtahotaga kwaria nĩ kĩoho kĩohire mũmero wake Jehova thauti yake ĩkĩũra kĩgongona gĩkĩ kĩa ngoma ndakĩingata thĩinĩ wa mũmero kĩgongona gĩkĩ kĩa ngoma ndakĩmumunyora thĩinĩ wa mũmero wake ndakĩmunyora thĩinĩ wa mũmero wake ndakĩmunyora thĩinĩ wa mũmero wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani ũyũ sayansi yake yasmera yorire mwathani nginya rĩu mũthamaki bahara tabagoshia ratanaga damagofia katama radeke pagoshia manda mwathani nginya gũkĩgĩa nguruthi maniũrũ-inĩ ndaigata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu roho ũyũ nyitaga maniũrũ make I call back that sense of smell I call back that sense of smell I call back that sense of smell mwathani ndamunyora nguruthi ciothe ndamunyora ulcers mwathani ndamunyora diabetes mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mĩrimũ yothe baba aya maragwĩtĩkĩria inyitĩte brother ciao inyitĩte sister ciao inyitĩte uncle ciao ndaigata mĩrimũ ĩyo ndaigata mĩrimũ ĩyo mwathani breathing iragiaya dana makoti de hazia shanda I command it to dry up right now I command it to dry up right now thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũyũ mũthamaki ũtũrĩte na kũinaina ndahotaga kũnyita kĩndũ nĩ kũinaina moko ona tũraga inainaga nginya magũrũ mwathani wĩinaino ndawĩingata wĩinaino ũyũ ndawĩingata mwathani wĩinaino ũyũ ndawĩingata mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũyũ maitho make matonaga wega ndamarĩria manjie kuona wega ndamarĩria manjie kuona wega ndamarĩria manjie kuona wega ndamarĩria manjie kuona wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũyũ ũceragĩrwo nĩ andũ makuire ona ndamenyaga ũrĩa gwĩka mwana wake nĩ akuire tũraga mũceragĩra mũthuri wake nĩ akuire tũraga mũceragĩra mwathani ndamatigithũkania na maroho ma mbĩrĩra ndaigata maroho mothe ma mbĩrĩra roho thũ wa gĩkuũ ndaũrega wanoha nyũmba ciao wanoha ciana ciao we roho wa gĩkuũ igua rĩu ndũrĩ na hinya ũyũ ndekũrũga mwaka akĩgiagwo nĩ roho ũcio ũyũ ndekũrũga mwaka akĩhogwo nĩ magongona macio nĩ ndamaingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatangatha mũthamaki ciao ciothe ona mĩrimũ yothe yohete andũ aya mwathani ũyũ tũrĩte na thĩna wa backbone agĩkwo operation ithano na nginya thaa ici ndĩrĩ arahona ona arabangĩirwo operation ĩngĩ baba ndandikĩria right now mwathani authority na hinya wathani rĩu nengerete ndandikĩria nĩ ahona ndandikĩria nĩ ahona ũyũ mwana wake ũtaragia wega ena mĩaka ĩtano ndahotaga kwaria mwathani ndarĩria mwana ũcio kuma rĩu reke anjie kwaria rĩu in the name of Jesus Christ ũyũ wĩna covid ndaigata covid mwathani ũyũ wĩna cancer ndaigata cancer ũyũ wĩna HIV ndaigata HIV ũyũ mũthamaki wĩna arthritis ndaigata arthritis ũyũ wĩna diabetes ndaigata diabetes mwathani ũyũ ũraumwo thutha nĩ mĩthingi ya kwao kwao makuaga na mũrimũ wa kũgũrũka mwathani ndaigata kĩgongona kĩu gĩa kũgũrũka kwao ndatangatha hinya ndatangatha wega nĩ tondũ we nĩ wĩkaga mwathani tũrĩa tũgwĩtaga ũgatũigua tũrĩa tũgwĩtaga ũgatũthikĩrĩria mĩrimũ yothe rũgamĩrĩirwo haha kana nĩ amamuo makomete thibitarĩ kana nĩ andũ makomete thibitarĩ kana nĩ o marũrĩte mwathani ndatangatha rĩera rĩa ũhonio mwathani ndĩ na wĩtĩkio ndagĩka-inĩ ĩno kwĩna araika kũmarũrũra mĩena yothe makĩhutia kũrĩa guothe kũrwarĩte makĩhonia rĩothe marwarĩte kũrĩa makomete magĩũkĩrio kũrĩa kũimbĩte gũkĩhona kũrĩa kwĩna ironda igĩthira mwathani arĩa matahota gwĩka maũndũ manjie gwĩka mwathani ndatangatha hinya matũ marĩa mataiguaga manjie kũigua matũ marĩa mataiguaga manjie kũigua aya maiguaga mĩgambo iria-inĩ ndaingata
ta migambo yothe iria-ini ndikumarĩria rĩngĩ ndingĩmarĩria rĩngĩ aya mũthamaki ndaria gũtherema mwathani ndaria gũtherema mwathani ndaria gũtherema aya matahĩkagwo nĩ tĩri mathiĩ Amerika magatahĩkwo nĩ tĩri mathiĩ Lebanon magatahĩkwo nĩ tĩri mathiĩ Saudi Arabia magatahĩkwo nĩ tĩri na gũtirĩ tĩri ũmetĩkĩraga mwathani ndagĩka-inĩ ĩno he ũndũ ũmwe ndahoya ndathondeka kĩrĩkanĩro gĩkĩ na tĩri ndatangatha tĩri wothe nĩ ũkũmetĩkĩra kũrĩa guothe marĩ nĩ megwĩtĩkĩrĩka mawĩra-inĩ mao metĩkĩrĩke mwathani mendeke mwathani in the name of Jesus Christ mwathani demonic strongholds I pull them down right now I pull them down right now territorial spirit sitikugirĩria mathereme familiar spirit sitikumagia mwathani roho wothe wa njohi na ũkanja ndaria hotani mwathani ndandikĩre ciana ciao citikũnyua rĩngĩ ciana ciao nĩ ikwĩhanda ciana ciao nĩ ikũruta wĩra ciana ciao nĩ igũthoma ciana ciao nĩ igũtherema ciana ciao nĩ ikwĩhanda nĩ tondũ we nĩ wĩkaga mwathani I rebuke the spirit of Rephiadan I rebuke the spirit of Abaddon I rebuke the spirit of Atticus of God I rebuke the spirit of Arion Father in the name of Jesus Christ I command the spirit of Smody demon ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti ndũgwĩkĩrĩra ndũ ya rĩngĩ ndũgwĩkĩrĩra hiko ici rĩngĩ nĩ ikũrũgama nĩ ikũrũgama nĩ ikũrũgama nĩ ikũrũgama nĩ ikũrũgama nĩ ikwĩhanda Jehova nĩ ikwĩhanda tondũ we nĩwe wathanĩte ndaria guoko gwaku ndaria hinya waku ndaria ũkũri waku naye mũthamaki nĩ wamonekana na kuma mũthĩ ngoma nĩ atorio mahinya mothe marĩa moru nĩ matorio aya nĩ mohoro ũrĩa mwathani aya nĩ mohoro mwathani aya nĩ mohoro mwathani aya nĩ mohoro mwathani aya nĩ mohoro mwathani kĩndũ kĩrĩa ithĩtwo nĩ gĩacoka mbica mwathani cioirwo na nĩkĩo mawĩra matametĩkĩraga mwathani megwĩtĩrwo wĩra mekũhũrĩrwo thimo macokio wĩra I declare restoration Father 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 in the name of Jesus aya makire mwako kiremerera miako yo nĩ kũrĩka miako yo nĩ kũrĩka miako yo nĩ kũrĩka mwathani aya matunyirwo mbeca nĩ mararĩhwo mbeca ciao aya matunyirwo mbeca nĩ mararĩhwo mbeca ciao mwathani ndenda kũndikĩrĩra ũyũ mwanake woirwo makĩria mĩaka 23 na matiĩ kũrĩa thire mwathani ndetia mwanake ũcio mwathani gũtanarogwo mwaka rũcio reke mwanake ũcio mahũrĩre thimũ na mamenye kũrĩa arĩ tũmũthamaki nĩ twamũhingũra tũmũthamaki nĩ twamũhorithia twatangatha thayũ twatangatha wega waku na twatangatha kũhorwo tondũ we nĩ wamũhora na nĩ wamuonekanĩra mwathani na nĩ wamaririkana thĩinĩ wa rũtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moromoine jetereire uteithio wakwa umire na kũrĩ Nijue mwana ndangĩoya ithe mũgate nakeire amũnengerere ihiga ngũkĩte ngoro ĩiyũire merirĩria ndakuona ũndũ mwerũ no wĩkĩka
Garuya na nikwenda nake ahutie mamwe ma mathina maria matagwetetwo haha maria mamukagira na thimu mathina maria makoragwo makima-affect mena ku maingi mao matingiandika maingi mao matingienda kugwetwo angi ao na matwiraga matekwenda nginya maritwa mao kugwetwo he maundu maritu muno maragerera ni njugire hau mutukoritie nake njira ona kuria mari marahoya tu ngoro ya agent yororoe nigetha moime kuria maritu ni marahera ni aratakwa ndie mateithia no kugerera ihoya ria muthenya wa umuthi ndicho Ngai ni ekuhingura mirango ni ekuroroia ngoro ya agent acio ni kuri maundu maingi muno mekuhinguka na we ukwamite kuria Saudi, we ukwamite kuria Qatar, we ukwamite Iraq, we ukwamite Bahrain, we ukwamite Baghdad, we ukwamite handu hothe hari uri na ni ufataire guka bururi-ini uyu kana muci ucio ni ugiritio kuma no ni urahera we ari kuhoyo muthenya wa umuthi nire gutuma mirango ya kuhinguke nire gutuma kuhinguke na we uria ukugiritie kuma akorekererie ucio regete na mbia ciaku na ni urutite wira Ngai witu ni kuhingura mirango ungithia na mbere gweterera nigetha notify kana Zoom sawa nigetha tukirikireria tuko tukigira so far twina andu eri aria mekurugamirira kuria GAF na umwarugamirire GAF no cio ngerugamirire diaspora nijagu no kohetwo maritwa mao tukaingira gwi Pastor Garuya na otoria hau no gwenda tukiingira gwi Pastor Garuya producer uharirie rwimbo rwa Masha producer rugaga ngoria hihi ni toro downloadite ngoria hihi kana hari mundu mutigarite tondu umuthi turariria mundu umwe ona wona turi ingi marerorera turariria ngoro ya mundu umwe tuno twende andu macokerere Ngai muthenya wa umuthi tukirugia mwaka muthenya wa rucio tukorwo twawini ngoro yaku niyo tukire gucaria tokorwo we urona tukire kuhoya tukire gucokia ngatho no twende ngoro yaku kire kingikenia raika muthenya wa umuthi ti gucokia ngatho muno ta tungioya ngoro yaku tumanengere at least kore iguru ni gugukena muthenya wa umuthi gweko wi hau na biyo ni weriirie kuhonoka kaindu kareke turike ibande no teugite tondu no korwo tukire ha ni undu waku no korwo mwako wothe nduonete handu ungikona service na koguo witikire kuyaria nigetha tukirikirerio korwo kihoerwo ndu riothe marenda kuhonoka muigire haha na nijo ni tuko tukimahoera ndio tukwe mundu we stand by dia kana wa diaspora kana ne wa GAF producer ni ugejira kana wa GAF kana wa diaspora nigetha tu wa diaspora ndari yothi mundu rajarire ndiramenya kana ndire yaririe ndi wiki diaspora okay twina wa GAF okujira ikanasha Arioko haya good my house stand by me Zoom oguo Pastor Garuya kirikio oguo ndobero Masha producer gutha ko ifungo igire nigetha tuingire kuri Zoom representative wa GAF na wa diaspora makona magitutwa mbere-ini ya Ngai so ikone muranyona muikare mu stand by nituramuona wega muikare mu stand by tuko tukimuikia riara-ini oro riu so Pastor Garuya amen. Isaiah 42:22 Isaiah 42:22 the Bible says these people are looted and plundered. Baadaye wamewekwa katika njera na katika mashimo na hakuna mtu wa kusema toka. That's what the Bible says. Isaiah 42:22 these are my people but they are looted and plundered. Wameibiwa na wameporwa. Baadaye wamewekwa katika njera, wamewekwa katika mashimo na hakuna mtu anaweza kusema toka. That's why we are here in the mighty name of Jesus. Gaturume ka uthingu ni twathengera giti giaku kionene wewe inameirwo ni athuri 28 ciumbe inya ire muoyo Ngai ndaguthaitha woinamiriro ni njera ciothe woinamiriro ni marima mothe andu aya mekiritwo thiini wa ritwa ria Jesu amwe mekiritwo mirimu aria angi magekirwo ruo aria angi magekirwo giconoko aria angi magekirwo maithori no muthenya wa umuthi Ngai torio toraga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu ndoka kwaria ni muthenya waku uhuru ndoka kwaria ni muthenya waku rekererio thiini wa ritwa ria Jesu Ngai torio toraga muoyo ukirora andu Jehova ukionoria mohetwo ukionoria maikiritwo thiini wa njera ni maragutungatira no me thiini wa njera ni marakumathia no meruo-ini
na gutiri urauga maume thiini wa ritwa ria Jesu. Omothe ni tuoka reka mayata maganda shete dena maganda riba reka mayata maganda shata maganda mazoka. Ni mairithekete miaka mingi, ni maririte matuko maingi, ni mashaite matuko maingi. Oi Ngai nginya ngimengava meditation Ngai angime thiini wa njera, angime thiini wa itanda cia mirimu, aria angi meruo-ini twario mothe mohorwo thiini wa ritwa ria Jesu. I decree freedom in the name of Jesus. Daria mohorwo mothe, daria matuko ma njera, matuko ma maithori, matuko ma ruo ni makinya muico thiini wa ritwa ria Jesu. Tuyata ndungata cia Ngai toria Biblia irauga atiriri me marima na me njera na gutiri urauga maume. Twamuruta thiini wa wodi, twamuruta thiini wa fibroid, twamuruta thiini wa COVID-19, twamuruta thiini wa high blood pressure, twamuruta thiini wa giconoko thiini wa ritwa ria Jesu. In Psalms 142 from verse 7, David said, deliver me from my own prison, that I'm able to serve you. Mwathani muthenya wa umuthi aria hiko ciao ciohirwo, aria ciana ciao ciohirwo, aria miturire yao yakundikirwo, twaria mohorwo riu thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria mohorwo riu thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana ciao itigucommit suicide. Oh my God, ciana cia ciana ciao ni twamaruta kwa Illuminati, ni twamaruta kwa devil worshiping, ni twamaruta thiini wa drugs in the mighty name of Jesus. Raka mayata ba reka mayata baganda shata baganda bazoka reka mayata baganda reka mayata bagando reka mayata baganda. We break every chain, we break every yoke, we break every covenant, we break every bondage, we break every shame, we break every disgrace, we break every reproach in the name of Jesus. Twatuanga shota ciothe iria igiragia maike, iria marumagwo ni andu aria matire guku Kenya thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria kuma umuthi our exes, oh God, maturekie kuma umuthi, marekie ciana citu, marekie miturire itu. Ni tukuhika, ni tukuhikania ciana citu, ni ikuhika na ni ikuhikania, ni igutherema thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai toria turaga muoyo twaingira thiini wa thi ya kiroho, twauma na ciana citu, twauma na hotani witu, twauma na iko citu thiini wa ritwa ria Jesu. Mutumia ugietwo ni fibroid muno kuma mothe no bleeding, gutire thina thiini wa nda ya kianda thiini wa ritwa ria Jesu. Tunatangaza msako wa Roho Mtakatifu thiini wa mawodi, thiini wa mathibitari, thiini wa mecii, thiini wa barabara, aria othe moetwo ni ngoma thiini wa uterus ciao, thiini cikaita fibroid, ikaita bleeding kuma mothe. We disconnect you, we uproot your kingdom. Jeremiah chapter 1 from verse 10. See ye today, I appointed you over the nation, over the kingdom, to uproot, to destroy, to plant down, to overthrow, and to build and plant. And today, God, we uproot every demonic altars. We destroy every covenant, my God. Covenant zote tulifanya. Jiachilia wapendo hawa. Ni maririte matuko maiki, ni matesekete miaka mingi. Mutumia omire guku miaka 40 agithia America ndari ona maratathi ni tondu wa miario iri aririo ni ex wake, kana ni mother in law, kana ni sister in law. Na kuma umuthi twaria thiini wa ibuku ria Isaia 54 from verse 17 that there is no weapon forged against our life shall ever prosper, and God to refute every tongue that raises against our life. I decree today in the mighty name of Jesus, kila ulimi umeinuliwa kinyume na maisha yako, tuna hukumu siku ya leo, iwe ni your exes. Oh my God. Na hizi watu wetu wamefungwa na their exes, na makiuga mutikatherema, makiuga mutikarugama,
makiuga mutikehanda, aciari anyu makiuga mutigatherema, andu anyu makiuga mukaumagara na nja kana mugathi gwetha mawira na mutikarugama. We renounce the wanza, twarinounce ciugo ciao thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uria uturaga muoyo, twariria miturire yao, marute ruo-ini, marute giconoko-ini, ario ithe aitu Ngai me bururi wa Gava, nitwamaruta cioho-ini cia Dagoni, cioho-ini cia majini, covenant ciothe cia Ithiramu nitwacituanga, nitwacithukangia, marekererio kuma umuthi, kabara ciothe marutagirwo indo maheirwo Jehova ciohe miturire yao, nitwamohora kuma umuthi Jehova. Majini maria mamakoraga thiini wa riri Jehova nitwamaunanga, kiria kiagiriri Jehova maheo rutha rwa kuinukaga nimathukumaga na matiiteithagia. Muthenya wa umuthi Ngai nitwananga, nitwahurunja, nitwathukangia, nitwamomora magongona mothe mambararirio Jehova, kigarie na miturire yao, kigarie na destiny ciao thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwathie thiini wa diaspora toria Ngai utura muoyo, kuria andu magiririirio kugia document Jehova, toria Ngai utura muoyo. Oh, the Bible says in the book of Job, we shall decree a thing, and that thing shall come to pass. Oh God, together with your servant, we are here to make a declaration tonight. Oh God, oh Mazekaraba, document zao ziachiriwe Bwana, document zao ziachiriwe Mungu, document zao ziachiriwe Jehova. Reka mayataba, reka mayataba kana, shete bena magana, oh Rabona magana, Boka zeka yana, shete bena mazuka, reka mayataba, shete bena mazeria, reka mayataba, hey, shata magana raba, raka mayataba, reka mayataba gana, reka mayataba gana, reka mayataba gana. Tumetangaza leo hao waachiliwe wote. Matiraringa 2022 na mirimu yothe ya Misiri na COVID-19, diabetes, arthritis, oh God, high blood pressure, I command you now, lose your hold, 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 lose your hold. You are powerless. Isaiah 51 from verse 1, you pursue God and seek oh God, na mukamathia maundu mothingu, twiriai kiumo kianyu igana kware riria mwenjirwo thiini wario, ndoka kwaria umuthi kuria mwaciarirwo, kuria muturaga, gutikumugirereria mutuike kiria Ngai abangite iguru ria miturire yanyu. Sharaba, reka mayataba, reka mayataba, shata baganda riba, reka mayataba, reka mayataba ganda, reka mayataba ganda, shete bena mazuka, reka mayataba ganda, reka mayataba. Twareria gothe, twareria Ngai ciothe, twareria majini mothe, twareria muthamaki wa riera-ini arekereria ndungata cia Ngai. We command you Pharaoh, let my people go, say the Lord. Wachilia watu wa Mungu, ondoka na magonjwa yako, ondoa na mateso yako na uchungu wako. Oh Mazekaraba, Isaiah 25 from verse 7, nitararua kila sitara, negotarora chukoria mwahuberirwo naguo wa giconoko na maithori. Dario mothe gotire giconoko, dario mothe gotire ruo ringi, daria kuma mothe gotire maithori kuria mwairigoreirwo, daria ro irigo igoro ria muthuri waku, igoro ria mutumia waku, igoro ria ciana ciaku, igoro ria mawira ma moko maku, daria ro irigo. Daria ro irigo, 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 daria ro irigo. Tho cia muoyo waku itigakuona, daria toria kiugo kia Ngai kiariti thiini wa ibuku ria Job chapter 5 of verse 20 to 26, ati ni ugatuma mahiga ma weru matume ndogo na ithui. Oi Jehova, ni tugatara indo citu na gutiri ona kimwe giakorwo kiurite, gutiri ona umwe gute mucara wake. Aria me Iraki, aria me Lebanon, aria me Qatar, aria me Saudi Arabia, aria me Jordan, aria me Bahrain, aria me America, thiini wa ritwa ria Jesu twaria uria kiugo kia Ngai kiariti.
gĩtĩkĩrĩtie gĩkarĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ tũkarutwo thĩ ĩno nĩ ũkũrũ nĩ twarega premature death thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ ona arĩa me mawondi nĩ twarega roho wa gĩkuũ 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa macenjanĩirio destiny ciao we came it back in year 2021 oh mazekaraba shatabagandaraba 1,000 days is like one day before God na twaria mũthenya ũyũ tigarĩte Biblia irauga thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 30 from verse 1 Ngai akĩra Daudi pursue your enemy overtake them and recover whatever was taken away from you we oh God tonight my God we pursue our enemy in the mighty name of Jesus we pursue our enemy we overtake them they must restore everything walichukua yetu utajiri wetu watoto wetu wake wetu maisha yetu our glory and our destiny in the mighty name of Jesus ndarega kureagwo mushara monini wege thombo gĩaku reka mayanda ba reka mayata ba shata baganda ba reka mayata ba reka mayata baganda shata baganda riba reka mayata baganda oh my God tukienda kumalizia Refete Kaza chapter 18 from verse 26 Biblia inasema ya kwamba muangalie mchanga usiwatapike kama vile ulitapika waliokuwa mbele yenu twaria Kenya ndego tutaika twaria Afrika ndego tutaika twaria Gava ndego tutaika twaria diaspora ndego tutaika America you must hearken the voice of God tonight Germany you must hearken the voice of God UK you must hearken the voice of God in the mighty name of Jesus Australia you must hearken the voice of God hauta format our brothers our sisters our wealth our health our glory we command the universe in the mighty name of Jesus maundu maria mwekirwo thĩ ĩno nigetha mũtũtahĩkage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twamuhurunja na njĩra mũgwanja twaria mũtikũgacĩra na mũtigũtũtahĩka no kĩrĩa kĩahandirwo gĩtũnine gĩtahĩkwo kuma ũmũthĩ gĩtahĩkwo nĩ tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria rũirigo Ngai ndaria hinya wa Ngai ndaria kiugo kĩa Ngai ona thĩinĩ wa studio ĩno sharaba reka mayanda shata bakanda ba reka mayata ba shete bena maganda reka mayata baganda shata bakanda bazoka rabo shata ba reka maya shete be reka mayanda shata baganda gotire oru na gotire igare ya oru kana kiugo kĩa oru gĩgakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu otoria Ngai atora muoyo yuga thĩinĩ wa Isaia when the enemy shall come like a flood the Holy Spirit of the living God will lift us a standard in the mighty name of Jesus oh God tonight I decree Jehovah everyone even in this studio you lift us a standard above our enemy we give you glory we give our praise we give adoration Negemana tumira Pastor Reverend Keva's message na wananitumia wananipigia hawatupati but God remember them tonight in the name of Jesus heal their life heal their family heal their businesses heal their children I command and I decree the Bible says we shall decree a thing and that thing shall come to pass oh mazeka rababo mwathani nĩ ũĩthiriciothe mwathani na Jehova tondũ nĩ ũĩ ona arĩa tũremagwo nĩ kũmanyitĩra thimũ nĩ tũrũgamaga kanya-inĩ ona ũmũthĩ no twarũgama kanya-inĩ kinyĩria mĩtũrĩre yao meitarĩ kũrĩa guothe marĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩkorwo Ngai waigua andũ othe a Kenya ũmakinyĩrie tha ciaku ũĩ kũrĩa guothe marũma ndaria hinya waku ndaria kiugo gĩaku nĩ tuoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru arĩa matoĩ kũhotwo nĩ takĩ o mazeka rababo reka mayanda raba reka mayata ba ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ũkĩrĩ hau ũrĩ hau ũtarĩ wĩra na wĩ ngafu you have lost hope there is a new beginning. There is a new beginning, my brother, my sister, wherever you are. Don't call it a rig. Mark the date today.
It is the end of your suffering. It is the end of your suffering. Aria itu mahikite fururi wa America, Germany, UK, Spain, mjawa fururi, South Africa, mwathani kuma mothe kirero gya ugikinya mwisho. Yes. And the Bible says, the book of Genesis, and God remembered Noah. Wakati alimkumbuka dhoruba na mawimbi and the flood ikakauka. May God remember you tonight. Oh, mazeka rababoze. Reka mazoka rababoza. Shirebena mazoka rababoze. One can chase 1,000. Yes, Lord. But two can chase 10,000. Yes, Jesus. Tonight we are more than two, we are three. Yes. Na hesabu yako inasema one can chase 1,000, but two can chase 10,000. Yes, Jesus. We are more than two, we are three. Yes. And we are not three because we are gathered here, the whole universe. We decree and we declare. Yes. The shame and disgrace and reproach Oh, ambayo imekuwa nasi for many years. yes. Ifike mwisho kutoka In the siku ya name leo. of Jesus. Ifike mwisho kutoka leo. In the name of Jesus. Ifike mwisho kutoka leo. Ifike mwisho kutoka siku ya leo. Yes. Ifike mwisho. Yes, Lord. Rabona maganda. We decree today. God, Rabona maganda. Sheti bena maganda. The Bible says, the book of Numbers 23:23. No sorcery, no divination in the house of Jacob. Isaiah 42:44. Proverbs 25. Ni mimi Mungu fanya wachawi kuwa wazimu, waganga na wafanya wapumbavu, na wenye hekima narudisha hekima yao nyuma. Tunatangaza the way we hold our heads together tonight in this altar. Oh God, we decree Jehovah, freedom to your servants. Freedom. Oh God, reka mayataba, shete bena maganda, reka mayata maganda, shete bena maganda urabo, reka mayataba. We speak the total deliverance juu ya maisha yao. Oh God, hawatavuka mwaka wa 2021 Jehova wakiwa na magonjwa ya Misri, wakiwa na shida ya mwaka huu. Oh God, vile tulisahau na asubuhi ndivyo watasahau na magonjwa yote. Yes. Na mateso yote na aibu yote. Jehovah, I release divine healing. Uliniponya niwe nikitangaza hiyo Jehovah love God who heals. We speak the divine healing. Hata dada yetu ambaye amelala pale Isili na wale wengine wako na COVID-19 America. We speak the word of God. Yes. We decree divine healing. Cancer, diabetes is not your portion. We speak the life of God. Yes. Hallelujah. Nimekwenda kayumenya nikena munonewe. Oh Jesus. Tondoneo chikawe na ukajenda kaye ingoshore niye nimekwenda kayumenya nikena kaye munonewe. Tondoneo chikawe no kanyenda ingoshore iyo shaka iyo dea mai maria nyua onanguo shakwe upa Thank you so much. Goka nginyagia hau nituthiete wega muno makiria riu ndirenda kuma haha imwe kwemwe tobe tuhiuke kuria diaspora twambiririe na let of far here
gĩcia kiugo gĩkĩ nĩ kĩaritũha mũno. Farhia kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Netherlands nĩwe kũrũgamĩrĩra andũ a diaspora. Ndero twambĩrĩrie na Nelly kuma kũrĩa Gaf. Twambĩrĩrie na Nelly kuma kũrĩa Gaf nĩwe gũtwambĩrĩria, tũcoke tũingĩre kũrĩ Farhia kuma kũrĩa mwena wa Netherlands nĩgetha tũkĩ Yuliko haswa niko twira nigetha rugamirire andu othe a Gaf. Karibu sana Nelly. Nelly ni urajigwa? Hallelujah. Nelly Ni ndirakuigua. tuthie na mbere. Ni ndirakuigua. Aya tuthie na mbere Nelly ni twakuigua. Nĩ ngenetio nĩ tha cia Ngai nĩ tondũ wa ũyũ tũririkana niko Saudi Arabia. And I'm happy to be in the midst ya ibada-inĩ ĩno na mahoya-inĩ maya kĩenda 2021 nĩ tondũ nĩ tũramĩaca 2022 na nderemo nyingĩ tondũ Ngai nĩ agĩtũhotithĩtie gũkinya haha na tũgakenera Ngai nĩ tondũ ona gũgĩtũhe ndungata ta ici na gũtũhe platform ya kũbarũthi tũmũrũmagĩre although onokorwo rĩngĩ ingĩ tũtiaragia no but we are in here tũkĩmũrũmĩrĩra mũgĩtũtungatĩra ngoro-inĩ citũ tũrũmagĩrĩra kĩrĩa gĩothe mũrahunjia handũ hothe mwamarehe live handũ hothe nĩ tũrũmagĩrĩra and andũ aingĩ tũkoragwo twĩ silent followers tondũ maybe no rĩngĩ no ũkorwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ live rĩngĩ no ngorwo rĩngĩ nyuma busy na kana ona ndĩ busy njĩkĩre bluetooth ĩno thikĩrĩrie no ndihota rĩngĩ nginya kũchat but nĩ tũmũboraga mũno na tũgakenera Ngai nĩ tondũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida gũtũririkana gũtũhoera ningĩ nĩ twĩhoyagĩra angĩ ingĩ tuokire gũkũ tũtoĩ Ngai na nĩ ũndũ wa ciugo iria mũhunjagia nĩ twamũkagĩra Ngai na yani tumeokoka tondũ twĩ Kenya rĩngĩ nĩ tuoĩ kiugo no tuoka gũkũ werũ-inĩ ũyũ tondũ ũyũ nĩ werũ kwaria kwa mabũrũri ũyũ nĩ werũ na tũtingiuga Ngai ndatuonete ndatuonekanĩire nĩ atwĩkĩte wega niĩ tondũ nĩ honokeire Gaf na ndorete kũnina mĩaka 3 na nĩ ndĩrakenera Ngai ti ũndũ wa kawaida gũkorwo tũkinyĩte haha na kũhonoka andũ maigaga Gafu andũ matingĩhonoka Gafu andũ nĩ mahonokaga na magatũria Jesũ na magaikara na ũthingu tondũ nĩ tũikarĩte naguo ũngĩtua matua marĩa ũngĩtua we wothe ũratũthikĩrĩria harĩa arĩ aririkane atĩ no itua rĩrĩa ũngĩtua rĩa gũtũra mũtũrĩre waku kana wĩ Kenya kana wĩ Gafu ona Gafu no we ũngĩtua matua mĩtugo ĩrĩa ũreka kana maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matua marĩa ũngĩtua na Jesũ nĩ arathamaka bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ tuonete wĩhokeku wake tuokire gũkũ tũkĩigua bũrũri wa Saudi Arabia wĩna maũndũ maingĩ but I'm witness despite ya gũkorwo niĩ ndĩ mkimbizi nja na and I thank God niĩ ndirĩ contract-inĩ but niĩ ndĩ mkimbizi but I have witnessed the glory of God nĩ tondũ nĩ njiguaga mũndũ akiuga bũrũri-inĩ ũyũ atĩ nĩ kũũru kana kwĩna andũ makaiga atĩ rĩngĩ bũrũri ũyũ kwĩna mathĩna kana kĩ niĩ ndĩ witness wa kuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ ahotaga na atĩ bũrũri-inĩ ũyũ kwĩna andũ ega ti kuga atĩ kwĩna andũ ũru bũrũri-inĩ ũyũ kwĩna kĩrathimo na ngũkinya hau nĩgetha tũhoe nĩ tondũ wa tha cia Ngai ndũgamĩrĩre andũ a Saudi Arabia na the Gulf and the entire Gulf nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai kana hena ũndũ ũngĩ barũthi ũkwenda nyongerere kana rĩu nĩ hoe hello amen na nĩ tũgũkĩhoya na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai awa mũthingu ndũmba itũ ĩrĩ ihiga nĩ twakwĩnyihĩria nĩ twagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki ũrĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku thengiũ nĩ tondũ wa gũtũmenyerera thengiũ nĩ gũtwĩka wega thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtuga ithuĩ andũ tũtugĩte tũkoretwo guoko-inĩ gwaku na tũkoretwo mwena-inĩ waku nĩ tondũ korwo tũngĩtingĩrĩ guoko-inĩ gwaku na mwena-inĩ waku tũngĩrĩ gũthitha ihukanio nĩ nyingĩ ciumĩrĩte mũthamaki tũgĩkinya haha awa mũthingu no ndũmba itũ ĩrĩ ihiga ũgatũma tũtuĩke matigari na ndũtũtuĩte matigari o ũguo burĩ ũtũtuĩte matigari mũthamaki
mũthingu nĩgetha tũhingie thĩinĩ witũ. Mũthingu nĩ ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩatha gũgũtĩĩa for this opportunity ũneanĩte ndungata ciaku mũthingu ũkĩmekĩra mũrigo nĩ tondũ nĩ waramanĩire mũrigo Mwathani kũgerera nginya ndungata yaku barũthi ũkamahe platform Mwathani ya kũrũgama Mwathani nĩgetha makinye othe mũthamaki. Ndigũka kwaria tu nĩ tondũ wa ngabu no ndoka kwaria tu nĩ tondũ tũrũgamĩrĩire thĩ yothe na ũthamaki waku wa matu-inĩ. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra the heaven and the kingdom ĩkorwo hamwe na ithuĩ. Mũthingu nĩ tondũ tiga thamaki waku ũkoretwo igũrũ ritũ rĩ, ndungata ta ici Mwathani tingĩrarahũkire nĩgetha iririkane the entire churches without walls, oh God. Nĩ twĩroragĩra Mwathani, aingĩ aitũ Mwathani no korwo tũtiaragia platform ici ciao, aingĩ aitũ Mwathani twanakorwo tũkĩenda kũrũgama na platform ici nĩ tondũ ikoretwo ci cia kĩrathimo, no ithuĩ aingĩ mũthamaki twanakorwo twĩna ruo mũthamaki ta ũrĩa ndungata yaku mũhũthĩrĩte pastor Ngaruiya mũthamaki agĩtũbundithia mũthamaki ũhoro wa ruo rũrĩa ruothe rwa mũtumia, ruo rwa mũndũ ũrĩa ũtangĩiguĩrwo nginya nĩ mũndũ mũthamaki, tũkoretwo tũkĩnyuĩra ikombe cia ruo, twoimire mabũrũri-inĩ maitũ Mwathani, twoimire Kenya Mwathani, mũthingu tũgĩũka gwetha greener pastures. Yes, oh Lord, nĩ watũheire mũthamaki nĩ tondũ mabũrũri matũkaga marĩ werũ-rĩ, no ĩndĩ mũthamaki werũ-inĩ nĩkuo gũkoragwo kĩrĩa mũthamaki kĩrĩa kĩnoru mũno kiumanĩte na kũrĩ we, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wega greener pastures nĩgetha tũke tũteithĩke, no ĩndĩ mũthamaki korwo magĩtuma na thutha rĩ, Jehova manatũma tũkorwo tũkĩgerera ruo, nĩ tũgereire ruo ihinda iraihu mũthamaki, mĩtũrĩre itũ twanoka tũinamĩtie ngoro Mwathani, ingĩ mũthamaki maikarĩte Jehova mĩaka mũthingu ndanona angĩ Mwathani ona ndĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, angĩ maikarĩte mĩaka na mĩaka mũthamaki, but they are nothing, oh God, no gũkirita marakirita na mwena ũrĩa ũngĩ Ngai, na ti atĩ kuga atĩ ngabu gũtirĩ na mbia mũthamaki, Jehova kwĩna ũtonga mũingĩ nĩ tondũ Jehova wĩkuo, kwĩna ũtonga mũthamaki, no ĩndĩ Jehova Ngai rĩ, angĩ Mwathani nĩ maũndũ ma hinya na mũthamaki mandũ marĩa ingĩ matumaga mehia ma maithe maitũ kana magongona marĩa maragia Jehova igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na ndĩra-inĩ citũ na bamĩrĩ-inĩ citũ, na mũthingu kana rĩngĩ wĩhia witũ mũthamaki, ndungata yaku yatũtongoria atĩ twagaga kũnyitana na grace yaku Mwathani nĩ wĩhia witũ, Mwathani nĩ ndoka Jehova ta ũrĩa tũraga tene na tene, mũthingu nĩ tondũ wa ũndũ wothe ũngĩtũma mũthamaki, mũthingu grace yaku yage gũtũiganĩra, grace yaku yage gũtwarahĩra mũthamaki, ihinda-inĩ rĩrĩ twaririkanwo nĩ wendi Ngai kũgerera ndungata ciaku, tũgĩũka kũwaca 2022 Oh God, mũndũ wothe wĩ ngabu mũthamaki, ũrarora na thutha akoria mũthamaki Ngai wakwa mangũ maya Mwathani megũtũra manyumĩte atĩa na thutha, mangũ maya Mwathani Jehova ndeĩraga ndaima Kenya mũthamaki, maya moke mehere bamĩrĩ-inĩ itũ kana maica-inĩ makwa, no mangũ make no maraumugia mũthamaki, ihinda-inĩ rĩrĩ ndoka kũndikĩrĩra mũthamaki atĩ nĩ tũraingĩra mwaka mwerũ wa 2022 mũthamaki, mũthingu na kishindo kĩnene mũthamaki, nĩ tondũ ta ũrĩa ũrahonirie ndungata ciaku mũthamaki, irĩ na mangũ Mwathani na ũratũma mũthamaki itũra rĩa indo ciao mũthamaki, iraingũra mũthamaki na ũhotani rĩ, ona ithuĩ ndoka kũndikĩrĩra kũrĩ ũrĩa wothe Mwathani Jehova wĩ ngabu, ũraigua kinyĩte mũico mũthamaki, Jehova Ngai mũthamaki mwega nĩ tũkũingĩra 2022 oh God, na kishindo kĩnene nĩ tondũ nĩ ũratũhe ũhotani, tũraingĩra na mburĩrĩko mũnene mũthamaki, tũraingĩra na ũhotani mũthamaki, ũratũmire arĩa mũthamaki ũrahonirie rĩ, mũthingu arĩa mararĩ na mangũ Mwathani maingĩra itũra, mũthingu na thũ cio iraigua tarĩ mĩrurumo na kana ngari ciaita ciaingĩra, ona ithuĩ nĩ tũkũingĩra 2022 oh God, twĩtĩhana ta inene mũthamaki, no nĩ matũgũkorwo tũrĩ ita tũtongoretio nĩ ũthamaki wa matu-inĩ, na nĩ tũkũwaca 2022 oh God, tũtongoretio nĩ ũtugi waku mũthamaki, tũgũingĩra 2022 na ũhotani, mũthingu nĩ ndoka gũgũthaitha nĩ tondũ tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ Mwathani, mũthingu ti kuga na bũrũri ũyũ Mwathani Jehova Ngai atĩ ti atĩ mũthamaki ndũrĩ ona mangũ maguo Ngai maguo mũthamaki, na ithuĩ tuoka tũkerigwo tũgakoma Mwathani rĩ, mũthingu kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie bũrũri-inĩ ũyũ teithie Mwathani Jehova Ngai twarahũke, mũthingu tũrũgamĩrĩre kanya ga gũkorwo bũrũri-inĩ ũyũ, maingĩ Mwathani tuokire tũkũĩ tũgĩtahwo nĩ maũndũ ma bũrũri ta ũyũ Ngai kana mabũrũri marĩa mangĩ mothe tũrĩ ngabu yothe mũthamaki, wĩhie mũthamaki Jehova ũgĩtũingĩha mũthamaki, mũthingu nĩ tuohetwo nĩ maũndũ maingĩ, no baba nĩ twagũthaitha rita rĩrĩ tuohore Mwathani Jehova Ngai, angĩ Mwathani tũkĩte tũgakomerera kĩroho, baba twarahũre Mwathani tũririkane arĩa angĩ, arĩa matakũĩ nĩ twametia kĩrugo-inĩ gĩaku, Mwathani ĩkĩra
kiugo gĩaku mũcamo kĩhe mũnungo mwerũ mũthamaki magĩkĩigua maigue kiugo kĩerũ Ngai o mũthungu megucĩrĩrio na kũrĩ we mũthamaki nĩgetha makumbũre marĩ ona ngabu-inĩ mũthamaki na marũgamie kanya kĩrĩa gatũmĩtio marehe bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wĩ mwathani mehia nĩ maingĩ bũrũri-inĩ ũyũ na wĩhia witũ nĩ mũingĩ mwathani o mũndũ thiri-inĩ yake nĩoĩ wĩhia ũrĩa ekaga kana maũndũ marĩa ekire o mũthingu marĩa matũmaga mũthamaki aikare ruo-inĩ rũrĩa arĩ Ngai no nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ ũrĩ we ũtahiũhaga mũthamaki kũrakara we ũtaikaragia marakara maitũ nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ o ta ũrĩa igũrũ rĩhaihanĩrĩirie na rĩhaihanĩrĩirie kĩra nĩ ũndũ wa ngoro cia andũ aku arĩa me ngabu remember them O God nĩ kũrĩ ingĩ marathirĩka mwathani matirĩ na wa kũmateithia Ngai kũrĩ mohetwo nĩ arabu mwathani nĩ tondũ ona arabu nĩ mohetwo na ũganga nĩ kũrĩ mohetwo mũthamaki na maũndũ marĩa mamanĩte na thutha kũrĩ mwathani matarĩhagwo mĩcara kũrĩ mwathani meriragĩria nginya kũruta icunjĩ cia 10 no matirĩhagwo kũrĩ mũthamaki Jehova Ngai mohetwo nĩ maũndũ ma thĩna Ngai na mawaganu na merirĩria tuohore cioho-inĩ ciothe tuohetwo Jehova hũi Ngai watho ũrotũririkana tũtiagĩrĩru maitho-inĩ yaku Rabi but we pray for mercy O God remember mercy God, oh God, we are sinners, oh God. No nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha tũgĩgũthaitha mĩciĩ-inĩ ĩrĩa kana kũrĩa guothe tũkĩte mũthamaki wothe ũroria mũthamaki mwega Ngai wothe na arĩ korwo mwathani akũmenyeka na agomane na wega waku ũrotũma grace yaku Ngai wakwa nĩ tondũ wĩ Ngai wĩtha ũiringwo nĩ tha ũriganĩrwo ndũgatũrore na maitho ndũgatũrore na marakara mwathani ringwo nĩ tha ũtũiguĩrĩre tha Kristo ringwo nĩ tha mũthamaki tũgĩũka kũingĩra mwaka mwerũ Ngai tũigue nĩ tũraingĩra mwaka mwerũ mũthamaki nĩ watũhe ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ciaku nĩ cirũgamĩtie maũndũ mao nĩgetha moke mwathani makũririkanie the church without walls oh God o kũrĩa guothe marĩ Ngai na ndatangatha the entire gov oh God ũtugi wa tũigana ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Kristo tũtiagĩrĩire nĩ twagũthaitha Baba nĩ tuoka kũhera wĩhia witũ mwathani tuoka gũgũthaitha tũthambie tu na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Baba na weka ũguo nguma nĩ ciaku we are not worthy oh God cleanse us with the blood of Jesus oh God twagĩrĩre mũthamaki twagĩrĩire maitho-inĩ maku no nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo cleanse us oh God tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mwathani twarĩrie rĩera wega waku Ngai o kũrĩa guothe mũndũ wothe arĩ Ngai nĩ tondũ na wĩ mũtugi na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho mũno mwathani nĩ tondũ wa ndungata ciaku o kũrĩa guothe matungatagĩra na ũtungata wao mahe motungata merũ na ma mũrugano okorwo nĩ mareriragĩria mwaka mwerũ tũkĩaca mwaka wa 2021 gũkorwo mekĩte maũndũ manene kana gũkorwo mũthamaki mateithĩtie andũ aingĩ o mũthingu na ũtungata ũrĩa mahete no tharĩ thiĩ na mbere na kũmongerera maguta merũ ũndũ ũmwe na platform ĩno ya barũthi twamambere na kũrĩ we let thy will be done in this studio oh God in this declare heavenly kingdom to align thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twatiga moko-inĩ maku tũgĩgũthaitha ĩtĩkĩria rũirigo rwaku rwerũ rũtwĩrigicĩrie mũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai na weka ũguo nguma na ũgoci-inĩ ciaku and it is in Jesus holy name I do pray. Amen. So thank you tuingire kwi thank you muno makiria Nelly Ngai witũ kũrathime nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra andũ a kũrĩa Saudi Arabia so tuingire kuri Farhia kana nĩ nĩ mwagarire okay fine ke tukiuge Nelly nĩ warũgamĩrĩra andũ othe thĩinĩ wa thĩ it is all the same so thank you so much thank you Nelly we kũrĩa gaf God bless you so much nĩ warũgamĩrĩra entire world tutegũ classify kana nĩ gaf kana diaspora so Ngai witũ kũrathime mũno mũno makiria na Ngai amũgitĩre na mũmenyerere na mũkainũkia kĩndũ tondũ nĩ ũgwati mũno kũruta wĩra ũcoka wa kũinũka na kĩndũ nakĩo tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mbeca imwĩtĩkĩre ndũkanarute wĩra ũtunywo hatirĩ kĩhoto kĩa ũrute wĩra no tũrigwo hoyaga Ngai ũrĩkũ gũgĩkinya atĩ nĩ ũkũruta wĩra na tũrĩaga thithino ya moko maitũ ũcoke ũtuĩke nĩ ũgũtunywo nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twamwĩtĩria hinya mwerũ na igũrũ nĩ rĩkwaria kũrĩ andũ acio mamwandĩkĩte nĩgetha gũtirĩ hĩndĩ ũkaruta wĩra na wage kũinũkia kĩndũ
na ningĩ igũrũ rĩarie still kũrĩ andũ arĩa mũtũmagĩra mbeca Kenya citigatuĩke cigũka ciũmbũke na kuno kũnogora noga ũgoka ũkerwo nĩ ciarĩirwo ũgacoka mĩaka ĩngĩ 3 gũtirĩ ũndũ ta ũcio kũhanĩka rĩngĩ in Jesus name. So thank you so much ndeciria ona tugukinyia session ya mahoya muthenya wa umuthi na tugacokeria Ngai ngatho tondu niwe watuheire ritana riri na tukiona ni wega kuhoera andu aitu aya me gavana thi yothe na tukaigua tukenete muno tondu aingi anyu makoretwo mari support aitu thiini wa maundu matiganite kuri ma supportete ministry ya Reverend Kefas kuri ma supportete ministry ya Pastor Garuya kuri ma supportete ministry yakwa ya charity kuri ma supportete TV ino gadget ici imwe turahuthira umuthi amwanyu ni ma supportete Ngai witu amurathime muno makiria na nikio na ithuĩ turoigire nitukugia na ihinda ria kumuririkana kwa mwana support andu ingi na makaga andu akumuririkana ithuĩ turoiga nitukurugama ithenya-ini nigetha tumuririkane na nigetha uhoro ucio korwo ri mwega itoika heka undu Pastor Garuya ngenda kuongerera coke tuthi kwa Reverend Kefas nigetha turikiririe na worship muturike skiregi mera ni Ngai amurathime muno and believe in the word of today mwitikirie uhoro wa kiugo kiria kana mayari yothe twaria ha Ngai amurathime. You have been a blessing to us. God bless you for being a blessing to our ministry, to be partner with us. Ngai amwike maundu mega na motugi amurathime na amukinyirie thaini ciake na honie ngoro cianyu anyamarure ngoro cianyu na kiria gothe mwirigireire. I know ni muraingira mwaka wa 2022 na hotani munene wa Ngai thiini wa Kristo Jesu. Ngai witu amwike maundu mega amurathime atongie ngoro cianyu na aria mwana igwa ni mwahingika ringi mutinoerwo thimu. We are very sorry for that. Nejo yogya thimu barothi kuri mwanjiraga barothi aranjite akondunya thimu amehingira handu na ndunye but God bless you, tunawapenda sana na nitumuririkanaga ona mwana tutakumwera thimu. We normally pray for you, we intercede for you, we love you so much. God bless you. Nejo kuri andu ingi marenda kuhonoka ona angi mandu meire amwe me America angi me Germany angi me thimu-ini yakwa Maji Pastor Garuya usimalize ibada kabla hujaniombea kuokoka. I want to renew salvation watu wote. Ana ni marateta wenu wathukiiri raini ino ni fara. So by the way, yeah, kuma mweri 19 thimu yakwa ndi yaruta wira no but tumefuatilia na watu wa Safaricom tulijua what happened tuli othe cia muoyo-ini niwe mundu wahurire thimu barothi mauga magure thigo kwa mweri 19 ri twe kuria ahurire thimu kuria na ruado Safaricom huko makinya. By the way, hao watu wa World Limit wananipigia simu hata leo amenipigia wameniambia because kuna mtu alicomplain akasema he is my pastor, he's a pastor of Kingdom Seekers and I normally said this and this and this. So kwa mweri marahurira nginya orochine doka ni mahurire thimu majira pastor tulikuwa but kutoka date 2nd of January tutakufungulia simu yako. So aria mule meto niko nginyira thimu-ini aria mumenye mutumaga mbeca mukona cia mucokerera tigo tonga ndi mutongu cia tine irio mito-ine twina gukora barothi auga. So Ngai tumurathima ungenda kundathima ona barothi full stop. Okay, na mbeo ĩ hau screen-ini tukuthira namba ya 98. Yeah. Na mbere tuhuthagira yakwa 0798008008. Mundu wothe ukwenda gutuma sadaka ni amitume hau tucoka tumenye uria tugwika baadaye. So mundu wothe ukwenda gutuma sadaka tutikihana ningi namba ciothe uguo 0798008008 tukumenya tugwika baadaye. So mundu wothe uma tume sadaka toni arathimika no tukuheana namba cianyu personal ni ndu wa mundu ngenda kumunyita na no mundu wothe kwenda gutuma sadaka no wagitume hau na horo cio gukorwo ri mwega. So Reverend Kefas, yes, tugitiri hau ukugati akamwira tukahoira andu nigetha makeonoke ni ona gwiciragia ati kuhonoka gwibata gukira kurikia so thank you kaito hore andu aria marenda kuhonoka ni ndona ni aingi andu 11 so far in my inbox aria angi marauga marenda kuhonoka muyo America kuria guothe tutigweta maritwa ma andu nitiga privacy and confidence confidential. Kaito hore cokera thutha wakwa uga Mwathani Jesu ni ndoka kuri we muthenya wa muthi ndua kiumbe kieru tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo no riandike ibuku-ini ria muoyo
kuma ũmũthĩ nĩ nderũhia ũhonokio wakwa. Roho Mũtheru wa Ngai ũka thĩinĩ wakwa rĩu, ũndongorie, ũnginyũkithie mwaka ũyũ wa 2022. Nĩ ndatinia rũrĩra rwa mĩaka ĩrĩa yothe ndeyangĩte na ndaria kĩambĩrĩria, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndetĩkia Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Reke ngũhoere. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Arĩa othe twatua matua ma kũhonoka ũmũthĩ na kwerũhia ũhonokio witũ, reke Jehova tũtuĩke kĩũmbe kĩerũ, na tũrĩa ibuku rĩaku rĩaragia thĩinĩ wa Isaiah 43. Jehovah, remember ye not the former things, or neither consider things of old. Behold, you are doing a new thing. Jehovah, from today, nĩ twariganĩrwo nĩ marĩa twĩkĩte, marĩa tũgereire, marĩa twĩkĩte covenant namo. Nĩ twaria kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mĩtũrĩre itũ. Tũtirĩ na thirĩ na ngoma, and no more condemnation upon our life. We are born again and we are new creature in Christ Jesus. In Jesus' name, Father, do we pray and believe. Amen. Mwathani akumio. Amen. Nĩ njũĩ mũhonoku, rutĩra andũ erĩ atatũ ũira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Asante. Amen. Good, Reverend. Gĩtagwo Reverend Kevas, na gũgũtire ũndũ ũyũ mũthenya wa ibura Isaiah chapter number 60 verse number 20. Ngai akĩarĩria andũ akiuga atĩ kwanyu gũtikũiguĩka macakaya rĩngĩ na kĩrĩro rĩngĩ. Ũguo twahoya macakaya na kĩrĩro nĩgĩathira. Na Ngai mũrathime na mwĩka maũndũ tũmwendete mũno, mũrĩa andũ bata mũno nĩgĩtuma na kahinda gaka nĩgetha tũtangathe kĩrathimo. Tondũ Ngai no ekũmuonekanĩra kĩrĩa gĩothe wanahanda ũrogetha maita igana rĩmwe. Amen. Ngai mũrathime. Amen. Amen. So thank you so much. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. Nĩ kwenda tũrĩkĩrĩrie na makĩgeithanie tũrĩ matikũgeithanĩtie. So na ndĩmũhonoku Jesu nĩ Mwathani, njĩtagwo Elijah John, na ndĩmũhonoku Jesu nĩ Mwathani, na tũkoragwo gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV, na nyitire mũrata ũyũ wakwa wĩtagwo Mr. Khairo. Mwathani agocwo mwĩroreri witũ. Nĩtũcokia ngatho nĩ tondũ wa kanya kau wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani akũrathime mũno na ũkorwo na mwaka mwerũ wĩna irathimo. Wow, thank you. Pole, ena homa. Tĩrĩa ndĩrarĩ nayo ndigwĩtĩkĩra ndĩ nayo, tondũ njiguire akiuga yake nĩ iregete mahoya. Yakwa reke njuge nĩ iregete ndimũ ti mahoya. So nĩ akũigua wega. Ngai tu nĩ mwĩhokeku mũno. Njokie ngatho kũrĩ crew witũ arĩa makoragwo thutha wa kamera, arĩa macetire Zoom, arĩa me harĩa nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra kamera ici ciothe cia ithatũ nĩ irahota ndikana tũkuga ko blend kana transition ya cameras gakorwo ĩrĩ thaka. So Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. Ona ũtheri nĩ ndona ũmũthĩ nĩ magwa adjustire, turonekana wega mũno makĩria. Ngwĩciria no makĩmenya mahoya me bata, mainvestire nginya na matawa. So gũtirĩ mũndũ ũterete mahoya. So thank you mũno makĩria na mũgĩkage ũguo mũthenya. No ngwĩciria hetu kaũndũ tũkwambĩte gwĩka ngwĩciria andũ makĩrĩ na psych. Ngwĩciria ũngĩona nĩ Stella wĩ haha na hũraga mbica rĩ, ndũkuona ũhoro ũcio nĩ mũnene. So 2022 mu university ũguo. So na joy mweke ũyũ tunokorwo tũhota kuonana rĩngĩ live, ndĩmwendithĩrie mwaka ũyũ mwendithĩrie thigũkũ njega ya mwaka mwerũ. Mutakĩrĩ ũĩ tũkahobanĩrio ndĩ no acoke hinja tene twarĩkia tene tũrĩkia mahoya. Amen. No biblia thĩinĩ wa Job atĩ kwaja hambagia wega mũno, mahiga ma werũ nĩ makagĩa ũrata na ithuĩ, nyamũ cia werũ-inĩ nĩ ũgatara indo ciaku na gũtirĩ ona kĩmwe gĩkora, na ndũkarutwo thĩ ĩno nĩ mĩrimũ kana maũndũ marĩa mangĩ. Yuga ũgarutwo thĩ ĩno nĩ ũkũrũ, o ta ũrĩa ngano ĩgethagwo yakũra. Nĩ ndũkĩreka tũrute mbuĩ. He mũndũ ũngĩrire ngũrie rĩu yakĩruta mbuĩ rĩ nĩ gũgakorwo ciana. Gũgakorwo ciana. Bas nĩ wakĩona. Hallelujah. Na he mũndũ ũrarikwo cia atĩrĩrĩ, tũkĩruta mbuĩ citigakorwo igũrũ mũno. Pastor Kevas na Pastor Garoia wakuja watufundisha mambo na tithing na offering.
Okay. Sawa. Topic hiyo nä koretwo ina kizungumkuti na tiende thithi mathomithetie no tå rä ikaraga tå kä mä cokagä ra o ta iroto na ya solstice tondå tå ronire topic icio nä irabatara gå kabagwo every now and then tå nä maå ndå marä a maragia andå o må thenya na nä maå ndå marä a matå mä tie andå moranwo na Ngai må no nä guo ndä rarä kirie kå ria raici so pastor reheana namba yaku ya thimå ä rä a må ndå angä gå kinyä ra nayo no na angĩenda gå tå ma offering kana å ndå å ngä o wothe kana mahoya nä egå kå nyita nayo tondå wahota kå heana ä rä a ä ngä cabu å ndå å mwe no ndä cabu å cio å ngä ndamenya ena challenge no Ngai nä egå kå hotanä Ngai ndagoka mekire atiriri no nyene wega ko clarify andu ingi manjirite atiriri mahuragira thimu makanjia pastor withdraw pesa kwa simu yako ndimwire ona nä ndå mä irwo imwe ciaku nangä gå tå mä ra na nä warikare ko buriza to buricire handu no tukanirire tutikiaririe pastor Kevin nä mugire ndatwira tari andu amaru na må mahoyagä ra tondå kå rä andå mathakaga thimå ciao ukora thimu yakwa hingitwo mundu aranjira atiriri taru ndacokire ko ndiahurirwo nä andu a Safaricom nitakuonyesha message hapa marajuria atiriri pastor kwani simu yako why sometime no mihingaga ndiamira ni ndahinga thimũ yakwa nĩ toke hinga account nĩ toke hinga account no rĩu mahotetwo ngoma ciothe majini mothe tũrĩ a Ngai mũnene na twario ũguo tondũ kũrĩ andũ ama masapotaga me online ũguo ndio cio no marĩkũ kĩkotenda wekĩkire atĩrĩrĩ Reverend Kevas twarĩ na kũrĩa na barothi tũkĩheana ngari barothi akiuga atĩrĩrĩ gũrĩrai pastor Ngaro ya thigũkũ barĩ a Kĩmendero mahurire thimũ kũrĩ atambire kũhũra by the way this lady from World Limit ahurire anjiria atiriri they received the first call makiuga ati mundu ucio akiuga ni atuma mbeca akihura ringi akiuga ni atuma akiurio atuma mbeca ati cigo kuiga thina kuri akiuga mbeca icio niko ciatoromo a long number na cikwagiria guthi in a certain number tondu ti mundu wina kuria nja wa bururi wikite uguo ni mundu wigoko gwitu Kenya wanyita mundu wa guku gwitu riu ni ekahuthira pastor Kevas na ndakakorwo niwe Reverend Kevas akahura thimu kuria akauga atiri kuria gwekirwo ruwiri he mbeca zimetumwa zangu harakini hazikukuja kwangu ikaenda kwa 0710 18200 Anthony Garoia so wao walinipigia na simu anasiku understand so wakati tumetuma na watu wa Safaricom kwa Kware wakatuambia watu wa Safaricom I thank God for Safaricom Kenya kwanza madam wako pale Kitengela amefuatilia kaambiwa ona ndina namba ya mundu no mutikajitie mundu igoko Kenya uria we majire pastor will be open to you riu kuma mweri 19 Ruo mundu adao support gutire kiro hakuna kuma mweri 19 Sunday ya mweri 19 up to date riu namba yako ya thimu ile ngera thitima gitingi ni ukarengerwo gitingi hari kuna kibweri oho kuma mweri 19 na hĩndĩ ĩyo kwanjwa na ile ndaheirwo hĩndĩ ĩyo rĩ ndarire Ngai ngũciruta ndacitwarire children home tulikuwa hii kona hapa by grace tukapeleka mara ya kwanza na Farodhi akanipeleka second time by the way na mbeca iria nyamũkĩraga nyingĩ cia gũtwara na kũu na gwaka but Ngai amũrathime mũno no ino mũtiratinia 2022 nĩ mwaigua mũtiratinia ino mũtheru wĩra-inĩ tondũ wĩra wa Ngai no nginya ũrutĩke no rĩu ũngĩenda kwamba kũnyita ndagĩka ĩno nĩ 0799 04 06 31 0799 04 06 91 jina ni Anthony Garoia. God bless you so much. Right, Reverend, mundu ngenda gukunyita kana support kana gutwika na party na tutu akihoera ginya partners yakwa ndicenjetie no iria 0726 511792 0726 511792 Peter Karanja. Right. God bless you. So thank you tugukinya hau mugie na mahinda mega na mugie na mwaka mweru wa Ngai na wina umithio. So thank you so much, asanteni. One murethi wakwa demo huro yo walioa maitho makima baraka kore mothenya no tuko ota